Kuumana na kuhatiririka kwa Akenya kimuhuko, mwaka uyu uragumirwo ni moritu maingi maria maracungiriirie kambuni nyingi makiria cia wendia wa migunda kuhingwo. Ona gutari o uguo, patron wa kiama kia endia a migunda RISA niwe Kinyua wa Iratu augite ni maratanya mwaka turorete maundu ni mekwagira, no oritie thirikari ikinyanirie mutaratara wa athi sasa wothe bururi-ini niguo kuhuthia thuguri ya migunda na kuhurana na turia nime. Indo ni cigite goro muno cia gwaka, andu mawira maingi maka-affectwo na uhoro uyu uka affect sector itu yothe. Koguo no nyende kwira thirikari igerie kurora wakere ni acoka yaingiria athi sasa ti kindu kiri prepared. Tariu tungira Nairobi andu mathie miaka 5 matari taito tondu athi sasa ni ekirirwo andu akuthia wira ekirituhia. Kinyua uria nowe murugamiriri munene wa kambuni ya Maono Land ningi ni agathiririe thirikari ni undu wa kuruguria waki wa barabara ya Rironi guthie Mau Summit iria augite ni kuhingura matura. Barabara ya Naikuru ni gututeithia tondu hindi ria bara ciagira ni itumaga migunda ikinyirike, accessibility ikahutha tondu tariu nona Naikuru ni kurithiagwo na ihenya. Nturi migunda Naikuru no tha ici ugithie Naikuru ni kuhuthira mathaa 4-5, no barabara yagira ni urikora ithana kindu kana mathaa 2 ni wakinya. Ihinda-ini o riu akiuga niguo kioneki kia mutongoria wa bururi gukinyanira gia kugarura bururi no nginyagia gukorwo na riera riega ria wonjoria na ungumania unino. Management ya bururi na gukofia mabururi mangi ni kwega muno, na nginya horo cio wa Singapore ni mwega muno wa kwirorera. No nie hari undu mwe ndoraga thiini wa bururi uyu na ngona president angia kurora no aremwo ni wira ona angikoe na kioneki tondu wira nginya guku maono ndwagiraga tu ni gukorwo director ni mwega, ni gukorwo na andu aya maruta wira ni ega. Koguo gwiciria aruti aingi aria marutira wira thirikari ino ni mekubatara makona githomo na makomanyuite kioneka matige kwiyenda nigetha tuhote kwambatiria bururi tondu ona twakorwo twina kioneki na aruti a wira hatire ni gikugia thina gukinyanira. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadiro.